ceceni ya Inooro TV. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inooro Hwaini. Matha wa ngari wa karwa kuria andu a Nyeri kunyita Raila Amolo Odinga mbaru icera-ini ria Nyeri na Murang'a. Mutongoria wa UDA William Ruto kwaraniria na onjoria a kaunti ya Embu. Mwikuiro wa wiki nae kurathwo na guikio ngono mwena wa Naikuru. Bodi ya urigitani na methaiga kuruta mukana wa dawa ya ruo diclofenac. Gatho cia mwanya ni gucagura ceceni ya Inooro TV. Twaucokeria gatho mani mohoro maitu ma Inooro Hwaini. Gatho o tukaciogerera oro ringi ne gutwihokera mathaa makuna ni tukumahuthira wega tukumenyithio bururi wikarite mutori witu na njira ya ciiko no wangari wa macari njitagwo Ken wa Kuraya. Nitagwo Jabi Wajau. Munini wa Raila Amolo Odinga ngwataniro-ini ya Azimio One Kenya Matha wa ngari wa karwa augite ati magikayukia uhotani ithurano-ini kia mweri wa kanana thirikari iria magathondeka ikarongororia kuhurana na ungumania na gukinyira muingi kana gukinyira muingi motungata. Akiaria mihango-ini ya kumatha kura kaunti-ini cia Nyeri na Murang'a, Karua augire ati thirikari yao ni karora a Kenya aria mari ikiro cia thi niguo kumanyitirira mehote kugacirithia miturire yao. Martin Munene eno horo makiria. Matha wa ngari Karua ajitie icera riake tauni-ini ya Karatina kuria ni kuo ngoro ya gicigo kia ubunge kia Mathira na guku muingi waumira kumunyita ugeni. Kuma hau Karua na aruna ake matamba nginya Nyeri tauni acoka athie gia kanja uthaya na mukuru-ini mbere ya gukira muhaka na kuingira kaunti-ini ya Murang'a. Icera-ini riri Karua augite ati itanya riake ni kuhurana na ungumania uria ugumeire bururi. Kwira na manama watorora na njira tulieni tafadhali watorora na njira ya uma ni ogwetekania nanie ati timu iria ungehota gwetekia nego kinyaniria irekaniro ciao ni timu moja peke yake, ni timu ya Raila na Karua. Icera-ini riu Karua aumagaritio ni hamwe na agema minister Joe Musheru na Peter Munya, munini wa gavana wa Nyeri Dagitari Caroline Karugo na abunge Kiheri, othe makiedia mwaho wa kiuteti wa Azimio. Mkenya ni Mkenya, tunaelewana. Kwanza Raila akasimama na Kibaki kabisa, akasema Kibaki tosha. Ona korotio ndungi gutwika no acireire ruriri rwa Mugikuyu ria twahatikitwo no kiamuru ni mwai wa Kibaki utongorie miario ya gucokia thayo bururi-ini. Mheshimiwa Nyokavi, makofi kwake. Haya, na tuko na secretary general. Muthenya wa muthe ni wao ate ni wao. Inawezekana. Karua acereire uthaya na gukirania nginya kaunti ya Murang'a kuria ona kuo atongoria amwe na wa Azimio mahurire ndebe tigiti wa Raila Odinga na Matha Karua. Maitomada Karua, karibu Murang'a. Hapa Kashkrop yetu tunaona na tuna wamama wa heshima, tunakuheshimu, tunakushukuru, tutashirikiana na wewe. Watu wameona kazi ya kina mama mpaka ikafika kule Samburu wakanichagua kama MP. Na kama sisi tunapenda msichana wenu, mama wenu Martha Karua, nyinyi mnasemaje? Nyinyi
mama wa kazi, mama ako na ujasiri. Na sisi tuko na imani na mama. Huyu ni mama ambaye amepigania mwananchi wa kawaida, na ndivyo tunasema kwamba mama tosha. Karua nĩeranĩire gũcoka gĩtaro-inĩ gĩkĩ kũmatha kura, akiuga egũtigĩrĩra aikari othe marũgamĩte thutha wa ngwatanĩro ya Azimio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene. Mũtirithia wa William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi na tigiti wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua augĩte atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkagaĩrwo nuthu wa thirikari mangĩkahotana. Angĩkorwo aikia a kura kĩrĩma-inĩ mekwĩyumĩria kwa wĩingĩ na mehande thutha wa mwahũ ũyũ. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa kũngania mawoni ma kwarahũra ũtonga wa kaunti ya Embu, akĩrege kũhũmbĩtwo riri nĩ mũnini wa president Rigathi anyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkagitĩrwo na njĩra ĩgwete mwahũ-inĩ ũyũ. Wawero wa Nyambura nĩ wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kĩgomano gĩa kũngania mawoni ma njĩra cia kwarahũra sekta itiganĩte kaunti-inĩ ya Embu nĩguo mweke ũrĩa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza matharĩte gũtarĩria atĩ bũrũri wa Gema ũgakorwo na igai rĩrĩa rĩnene mũno makĩria mũnini wa president Daktari William Ruto angĩkahotana wona aikia kura meyumĩria kwa ũingĩ. Mimi napendekeza tufanye application for 50% of this government. But applying is one thing. Kulete shares is another. Na shares yetu sinikura. Hii ni sure bet amambara sure bet. We'll go beyond 95% ya kura cia Embu. Nemoko ni mwenye ambassador umwe. Getiguo. Ni mwe ambassadors. Na lazima tukuje huko mashinani ndio tuhakikishe kwamba everybody wanaoleo wakorwa thibitari tuito mugwire tukathaitha ndagitari aokekerie mheshimiwa William Samoei Ruto kura yake tariki 9. Nitwetekania uguo ndo Embu. So as you form the next government, when you come to Mount Kenya, tafadhali angalia Embu County as Embu County. Athathauria maũndũ moteti makoretwo magĩtũgĩria tigiti wa Raila Odinga na Martha Karua makiuga atĩ nĩ andũ mehothete kũũranĩra bũrũri makĩria harĩ kũrehe ũteti wa ciama nyingĩ, no mũnini wa president na batuni yake makinyũrũria rĩciria rĩu manyitĩrĩire atĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ ndereti ũrĩa mũkenya gũteithĩrĩria gũkinyanĩria iroto ciake cia mĩaramano nĩyo ya bata makĩria. Kwa hii siasa ya wa ndugu zetu, unajua fulani anajulikana alikuwa second liberation, sijui alikuwa third liberation, sijui Mandela moment, sijui nini. Sisi tunawaambia my friends, hata kama huyu mama mboga haja participate kwa ile sijui struggle ya second ama third ama fifth, huyu mama mboga ni Mkenya, na sasa imefika moment ya mama mboga, mtu ya boda boda, mwananchi wa kawaida. Munini wa president no erite mbuto ya Kenya Kwanza makiria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩtĩkĩre kwĩhanda na Rigathi wa Gachagua ũrĩa mũrĩte atuĩke mũtirithia wake na mũtongoria wa batuni ya Kenya Kwanza gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa kura makĩria ma milioni 6 igũrũ rĩa ũrĩa ũrarĩ mũng'ethanĩri wake Professor Kindiki Kithure ũrĩa umĩte mwena ũyũ wa irathĩro rĩa Kirinyaga. Huyu mungwana anatosha ama atoshi? Anaelewa ama haelewi? Si ndio? Si anaelewa mambo ile tunataka ya uchumi? Mamwe ma maũndũ marĩa matemanĩtio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ njĩra cia kwagĩrithia ũrĩmi, gũteithĩrĩria onjoria nini na andũ ethĩ kwambĩrĩria na kwandandũra biacara ciao, ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria iria nĩ hamwe na waki wa barabara na wenji wa ndemu cia maĩ ma ũrĩmi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Sio kupenda kwetu kunafanya tukae kwa barabara, ni ile mashida tuko nayo tunakuja kutafutia watoto, lakini unakuta watu kama Kenha wanakuja kwa barabara wanatufukuza huko. Sometimes hatuna nini, hatujaambiwa kwa muda. Sasa hizo vitu zinadestroyiwa zote, unakuta mama mboga hana kitu. Kwa hivyo kazi ni ka ukikutana mimi na suti zitasema niko na dingiri wapi? Lakini kusema una masomo si kusema ukipatiwa nguvu utafanya kazi.
Mieri iri na thikũ 20 iria citigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene, arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maroiga atĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa aikia kura nĩ kĩeyumĩria gĩthurano-inĩ kĩnene, na mũno makĩria kĩehanda thutha wa William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Embu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Athomi a kuma mwena wa Ikaba-inĩ oro hamwe na ahunjia nĩ mahinyĩrĩirie mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka acoke ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya, ikundi icio igĩrĩ ikiongerera mũrurumo wa ikundi na atongoria arĩa marahinyĩrĩria Kalonzo haũndũke kwa Azimio kũrĩa aumire agagĩturwo kĩa mũnini wa mũrirũkia wa Federa ya Raila Odinga. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ikundi icio igĩrĩ icemanĩtie kũndũ ngũrani ciũrĩtie Kalonzo Musyoka ũrĩa kwa ihinda iraya atũgĩragio nĩ wĩrutĩri wake wa kũiga bũrũri mbere hĩndĩ ya matua ma bata etĩkire kũhũndũka ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Raila Odinga. It is therefore our humble prayer and request that Dr. Kalonzo will agree to work with the rest of the leadership of Azimio Oka to push this country to the next level. We resolve to convene today to make this passionate appeal to His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to reconsider his decision to run for presidency in August 2022 under the Wiper Democratic Movement, and instead return to the negotiating table with his partners in Azimio One Kenya Coalition Party for the sake of Kenya. Athomi kuma Ikaba-inĩ makiuga atĩ mabataro ma gĩtarũ kĩu na ũrũmwe wa bũrũri ici kuoneka ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, na hau nĩho marenda Kalonzo akorwo nĩguo agatemania mabataro mao metha-inĩ ya matua ma bũrũri. We urge him to reconsider his decision and work in partnership with Azimio One Kenya Coalition Party and marshal all his regional and national supporters and followers and bring them back to the Azimio One Kenya Coalition Party. We believe this is necessary now for national unity, stability and economic progress in Kenya. Mũtongoria ũcio wa Wiper na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance etikirire kunyita Raila Odinga mbaru mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ na akĩanĩrĩra ciugo cia ngumo cia Raila tosha kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda. Kalonzo ho agitigirira atĩ ngwatanĩro yake ya Oka nĩ yagathĩkwo marĩtwa-inĩ ma ngwatanĩro ya Azimio Oka, na ona agĩtĩkĩra gũthiĩ gũthũrimwo ũhoti wake gũtuĩka mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ĩyo, no mwerekera-inĩ wa Odinga kwanĩrĩra Martha Karua gũtuĩka mũnini wake Jumatatũ hĩtũku. Kalonzo agĩthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnene wa aminista ngwatanĩro-inĩ ĩyo, Kalonzo agĩkinyĩrĩria atĩ no nginya agakorwo irebe-inĩ akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president. The wisdom of His Excellency former Deputy President Kalonzo is needed to provide conscience and stability to the next government, which we believe will be the Azimio Oka administration. Kalonzo ni ananyita Odinga mbaru maita merĩ hau kabere gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 na 2017, na akoretwo agĩtetia wagi wa ũma na waragania ũteti-inĩ, no ona atongoria angĩ a gĩtarũ kĩa Ikaba-inĩ maramũria acoke Azimio Oka. But we know he's going to come back, and we know and trust that he's now going to listen to good advisors who will bring him in the right direction, because he knows that as a person of integrity, as somebody who has been committed to fighting corruption for all his 35 years in politics, he cannot go to Kenya Kwanza. Mũtongoria ũcio wa Ikaba-inĩ kwa ihinda iraya nĩ erĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ ya gũthiĩ Ngeretha rũraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, thabarĩ ya kiumia kĩmwe, agĩtanywo gũkahũndũka mbere ya tarĩki 29 mweri ũyũ, rĩrĩa IEBC ĩkambĩrĩria kwandĩkithia arĩa othe marahũranĩra iturwa itiganĩte, no nĩ erĩgĩrĩirwo kwaga gwĩkinya kĩgomano-inĩ kĩa ahũranĩri a gĩturwa gĩa president kĩrĩa gĩgatabanio nĩ IEBC Jumatatũ yũkĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twambe tũikĩrie oro hanini tũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria.